maria mamotetwo ragi. Haya, thaa icio gå nä thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 25 mothe nĩ mũthenya wa gatatu nĩ mweri 24 mweri-inĩ wa June tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ndeto no ĩmwe narĩrĩrio nĩ ngathĩti ciothe. Ũhoro wa mũthenya wa rũciũ nĩ mũthenya ũrarehe wagagu nĩ kũbangĩtwo maandamano maya mothe mabangĩtwo maratuĩka nĩ kĩririkano gĩa ciana cia Gen Z iria cioimĩrĩte mwaka-inĩ wa 2024. Ici nĩ ciana cioimĩrĩte nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa matarĩirio, magoti mahanaga tarĩ magoti maihera marĩa marĩ thĩinĩ wa mũtaratara wa finance bill mwaka ũcio wa 2024. Kahinda kau andũ nĩ mageretie kwĩyaria ona magathaitha MPs mambe mamarore na mamathikĩrĩrie, mamarore na ritho rĩa tha. MPs macokere gũthiĩ kũrĩa bunge na angĩ ona makĩambĩrĩria kwaria mĩario ya rũnano na magĩcoka kũhĩtũkia watho ũcio. Kaũndũ nĩ kũgacokire gũthũka mũno na andũ makĩigua ciĩgana nĩ ciĩgana, andũ makiumĩra barabara-inĩ. No kĩũndũ gĩkĩ gĩothe gĩacokire gũtuĩka kĩa hathara nene mũno tondũ kĩhĩri kĩa Gen Z nĩ macokire gũtũgũtwo na marithathi nĩ borithi. Kĩririkano gĩkĩ nĩ kĩa ndeto ĩyo na nĩ kĩa mũthenya wa rũciũ tondũ maya nĩ maũndũ mekĩkire mweri 25 June 2024 na ndeto ici ciothe nĩcio iraheo ũritũ nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Ngathĩti ya The Standard ĩroiga protest anxiety. Ngathĩti ĩno ĩroiga kwĩna wagagu wĩgiĩ mĩrũrũngano ĩno ĩbangĩte gũkana tabanio mũthenya wa rũciũ. Ngathĩti ya Daily Nation nayo ĩroiga Gen Z protest divide, gũtirĩ na wĩtĩkanĩrio wĩgiĩ maũndũ maya. Nĩ kũrĩ arĩa maroiga ĩhĩ ndeto ĩno ti njega, ndĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Tarĩ Gathũ wa Gachagua nĩ ararutire ndũmĩrĩri na arera Gen Z metĩkĩre tu o gũgaikara mĩciĩ tondũ nĩ mabangĩirwo maũndũ ma ngero. Nĩ kũrĩ arĩa angĩ ta Mwaho wa Linda Mwananchi aya maroiga no makoimĩra barabara-inĩ nĩ makanyitana na Gen Z na nĩ magagĩkorwo magĩthiĩ na mbere na mĩrũrũngano teno. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti icio cierĩ. Ngathĩti ya People Daily nayo ĩroiga the economic cost of political unrest. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria thĩna mũnene wa kĩũchumi na hathara ĩrĩa ĩcũngagĩrĩrio nĩ maandamano ta maya mabangĩtwo ma mũthenya wa rũciũ. Maandamano maya nĩ macũngagĩrĩria hathara nene mũno. Gũtirĩ wĩra ũkoragwo ũgĩthiĩ na mbere, ngari cia ũkui wa mũingĩ cikoragwo cigĩtwo parking, ahũri a biacara amwe manatharĩkĩrwo biacara ciao igathũkangio na ona arĩa mategũtharĩkĩrwo biacara ciao matingĩtĩkĩra kũhingũra. Koguo maũndũ mothe magakĩoneka nĩ marũgamĩte. One bũrũri wĩna mathĩna maingĩ na maandamano maroka o gũthinĩkĩrĩria uchumi ũkoretwo tegũthiĩ wega. Ngathĩti ciĩna ndeto ĩno na ngathĩti gagĩtarĩria maũndũ maya mothe mabangĩtwo ma mũthenya wa rũciũ. Koguo ĩno noyo ndeto ĩrĩa ĩna ũritũ mũnene ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria na ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno ĩroiga kwĩna guoya na wagagu mũnene mũno wĩgiĩ maandamano ma kĩririkano kĩa Gen Z marĩa mabangĩtwo gũgekĩka mũthenya wa rũciũ. Na wagagu ũyũ kũratuĩka nĩ ũtambĩte no kahungura kũndũ guothe, na kũratuĩka to wagagu kũmwe ona nĩ guoya mũnene mũno wĩgiĩ ndũgamano iria ironeka no ithiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Koguo kũmwe nĩ wagagu no kũmwe na ti wagagu, kũmwe nĩ kũingĩrĩte guoya na gũkoneka maũndũ mahota gũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩra kuma kũrĩa thingira-inĩ wa iregi nginya makanitha-inĩ nginya kũrĩa ahũri a biacara. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria koiga wagagu wĩgiĩ ndeto ĩno ya mũthenya wa rũciũ nĩ wagagu ũthiĩte na mbere na kũnenehana, nĩ wagagu ũhungũrĩte kũrĩ andũ othe na kũndũ guothe. Maandamano ma rũciũ marerwo nĩ kĩririkano kĩa Gen Z arĩa moragirwo hĩndĩ ya maandamano ta maya mwaka wa 2024. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũmo wa Gen Z waiguire ndũgũkĩrĩrĩria nĩ ũndũ wa magoti marĩa magathĩkĩtwo thĩinĩ wa mũtaratara wa finance bill ya mwaka ũcio. Thirikari ya President William Ruto yo nĩma nĩ yugĩte atĩ nĩ kũrĩ harĩa magerirwo ngero thĩinĩ wa maandamano macio ma mwaka wa 2024, na ona gũtuĩka nĩ kĩhoto kĩa mũingĩ gũtabania mĩrũrũngano, wagagu ũkĩrĩ oho nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri irarutwo nĩ ateti na mĩkana ĩkoretwo ĩkĩrutwo nĩ abitha a borithi, o hamwe na mĩbango ĩratuĩka atĩ nĩ thundũrĩtwo. Kũratuĩka kwĩna mĩbango ya ũrĩa maandamano maya magacoka kũingĩrĩrwo na njangiri kũracoka gũkĩmenyeka atĩ nĩ ibangĩtwo ũrĩa ikahandwo nĩgetha maandamano maya mage kĩena na nĩgetha maandamano maya macoke gũtuĩka mbara na ngũĩ na mwanangĩko. Maũndũ macio mothe nĩmo mararehe wagagu. Tareke ngũtarĩrie ndeto wega tondũ iraheanwo nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Wagagu wĩgiĩ maandamano ma mũthenya wa rũciũ nĩ ũthiĩte na mbere na kũneneha na ũkaneneha oma. Nĩ kũrutĩtwo mĩkana. Ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ gũkoretwo na mĩcemanio ya kũbangĩra maũndũ maya ma mũthenya wa rũciũ, mĩcemanio na maũndũ mangĩ namo magakanjwo marĩa mangĩrekĩkire mũthenya wa rũciũ. Koguo maũndũ nĩ maingĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere keheri-inĩ. Wagagu ũyũ kũratuĩka wĩna andũ othe kuma president we mwene na thirikari yake. Acio nĩ andũ mena wagagu na magakinya handũ ha kũgĩa na tete, nginya ayuthi aya maracoka gũtuĩka nĩ mabangĩte mĩrũrũngano onao mena tete onao mena wagagu, tondũ na mabangĩte maandamano na makoiga atĩ maandamano mao nĩ makĩririkano na magacoka makoiga marenda gũkaneka maandamano ma thayũ. Onao mena wagagu tondũ matiũĩ nĩ atĩa kũngĩthiĩ o hĩndĩ ĩrĩa ndeto iracoka kumbũka atĩ kwĩna mĩbango ya ũrĩa maandamano maya magagĩkorwo magĩkũngĩrio njangiri nĩgetha mothe macoke gũtuĩka kĩũndũ gĩa gĩthigithigi na kĩũndũ
kiageneya agimena wasiwasi munene ni ahuri ya biashara na ne biashara ciothe kuma biashara nene nginya iria nini hindi ya maandamano biashara kuratwika ni ihatirikaga na njira nene muno ingĩ na tharĩkĩro na igekwo maũndũ ma hathara no na gũtarĩ kũhithũkĩrwo biashara nyingĩ itihingũragwo mũthĩ wa maandamano koguo haha biashara no igũgĩkorwo igĩtara hathara na njĩra ĩmwe ona cingĩaga gũtharĩkĩrwo kwaga kũhingũra biashara no kĩũndũ gĩa gũtũma mũhũri wa biashara akorwo agĩtara hathara mĩrũrũngano ya rũciũ ĩbangĩtwo kĩrĩkĩrĩrĩkano gĩa ciara cia Gen Z iria ciaragirwo na igĩcoka kũgerwo ngero nĩ thirikari mwaka wa 2024 hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na magoti maritũ marĩa matarirwo thĩinĩ wa finance bill na ngathĩti nĩ gatarĩria ũrĩa Kenya mageretie kwĩyaria no maũndũ maya ona Kenya magĩkayaga mathire kũrĩa bunge na magĩcoka kũhĩtũkio na haha niho Kenya macokire kũrũrũngana nginya gũkinya handũ ha kũingĩra kũrĩa bunge na ona gĩkĩ gĩkĩririkano guoya weho munene ati no kũgĩa na hathara na no gũkorwo gũkĩonekana ikuo makĩria maũndũ maya nĩ monekanire mwaka mũhĩtũku nĩ kwarĩ na kĩririkano o ta gĩkĩ no handũ ha maũndũ kuoneka me ma thayũ gwacokire gũkorwo na wongerereku o wa ikuo oro ingĩ na mũno arĩa makoragwo makĩhatĩrĩrĩka na maũndũ maya ma ikuo nĩ mũmoyo wĩtagwo wa Gen Z. President Detweno aramĩaria na tũnua twĩrĩ. President arauga thirikari yake nĩ ĩtĩte ihoto cia andũ na ĩgatĩa wĩyathi ũrĩa ũkoragwo heanĩtwo gatiba-inĩ na kĩhoto kĩmwe kĩrĩa gĩkorwo gatiba-inĩ nĩ ta gĩkĩ gĩa gũtabania mĩrũrũngano bata nĩ mũrũrũngano ta ũcio ũkorwo wĩ wa thayũ no ningĩ ona kanua gaka president agacoka ningĩ akoiga gũtigwĩkorwo gũgĩtĩkĩrio maũndũ marĩa mangĩoneka ti maũndũ ma watho na ti maũndũ ma gũthoga thayũ wa mũingĩ mũkana mũrũrũ o ta ũyũ naguo nĩ ũrutĩtwo nĩ Deputy President Kithure Kindiki o ũndũ ũmwe na Minister wa Interior wĩtagwo Kipchumba Murkomen othe marera arũrũngani ũrĩa magagĩkorwo magĩtũngĩũrwo nĩ borithi angĩkorwo nĩ makoneka mena ciĩko iria ikoneka ti ciĩko cia thayũ no mũno mĩario ya Deputy President Kindiki nĩyo ĩrekĩrĩra Detweno nganja na ĩgekĩrĩra maũndũ maya mothe wagagu mũnene. Kindiki nĩ aroiga mĩrũrũngano ĩno atĩ ĩbangĩtwo nĩ mũng'ethanĩro na atĩ itanya nĩ kũrehe ngũĩ na mwanangĩko nĩ ũndũ wa itũmi cia gĩsiasa. Kindiki ona nĩ aroiga gũtirĩ kĩririkano kĩho Gen Z arĩa magerirwo ngero kana arĩa moregirwo June 2024 na aroiga maũndũ maya mothe nĩ maũndũ ma ũteti. Kindiki aroiga gĩkĩ ti kĩũndũ gĩa kĩririkano kĩa Gen Z arĩa moregirwo mwaka wa 2024 aroiga maya mothe nĩ maũndũ ma gĩũteti. Ũguo Kindiki we ndarona he ũndũ wĩkiene wĩgiĩ kũririkanwo maũndũ megiĩ 2024 ndarona me maũndũ ma bata ma kũririkanwo na nĩkĩo aroiga gĩkĩ ti kĩririkano kĩa Gen Z arĩa magerirwo ngero aroiga ndeto ĩno yothe nĩ ũndũ wa ũteti na arĩa marabanga maũndũ maya mothe nĩ ateti a mũng'ethanĩro no mũno mĩario teno ya Kithure Kindiki nĩ kuga ĩno ya kuga nĩ ũteti ĩno nĩ mĩario ĩrĩa yaragio kana mĩario ĩrĩa ĩrutagwo nĩgetha yonithanie he kĩhoto kĩa arũrũngani taya gũkorwo magĩũkĩrĩrwo nĩ borithi. Ĩno nĩ mĩario yaragio nĩgetha ona hĩndĩ ĩrĩa arũrũngani taya mangĩgĩcoka kũng'ethanĩrwo kana gũũkĩrĩrwo nĩ borithi gũkorwo he kaũndũ kaheanĩtwo geta gĩtũmi kĩiganu. Nĩkĩo Kindiki aroiga atĩ nĩ ũteti agacoka akoiga nĩ mũng'ethanĩro ũrabanga maũndũ maya mothe na akoiga hatirĩ kĩndũ kĩho gĩa kĩririkano gĩa ciana iria cioragirwo June 2024 na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩtagwo justification nĩ njĩra ĩrethwo ya ũrĩa arũrũngani mangĩgĩcoka gũtitimũrwo nĩ borithi na nĩkĩo kĩririkano gĩkĩ kĩragithio kĩene nĩ Kindiki na koiga gĩkĩ ti kĩririkano maya mothe atĩ nĩ maũndũ ma gĩũteti. Kipchumba Murkomen nake nĩ aroiga atĩ mena ũgĩ wa intelligence wa atĩ ateti arĩa makoragwo makĩenda kanya ga gĩũteti nĩgetha metwarithie na mbere atĩ nĩ mabangĩte gũkanakorwo makĩingĩrĩria maũndũ ma ũteti thĩinĩ wa ndeto ĩno yothe ya mũthenya wa rũciũ. Na Murkomen nake akoiga arũrũngani arĩa magagĩkorwo matigũthikĩrĩria borithi nĩ magakorwo makĩonana na watho na nĩ magakorwo makĩonana na hinya wothe wa borithi. Nĩ aroiga nĩ makonio ngangambũte. Murkomen no acokete akoiga atĩ barabara ya State House Road ũndũ ũmwe na Uhuru Highway atĩ barabara ici itigetĩkĩrio gũkorwo ciĩna arũrũngani na akoiga Uhuru Highway nĩ barabara ya bata ũguo ndangĩtĩkĩra mĩrũrũngano ĩkorwo ĩgĩtabanĩrio gũkũ atĩ ngari nĩ igakorwo ĩkĩhũthĩra barabara ta ĩno kana mĩhang'o ya kawaida nĩ igakorwo ĩgĩthiĩ na mbere koguo Uhuru Highway gũtigetĩkĩrio mĩrũrũngano. Na oho ningĩ akoiga State House nĩ kũndũ kũgitĩre koguo barabara ĩyo arũrũngani matigetĩkĩrio gũkorwo magĩkinya barabara ta ĩyo. Ene biacara nao nĩ angĩ mena wasiwasi mũnene angĩkorwo atuĩka makĩaria na matienda kũgwetwo nĩ maroiga mena guoya wa gũthũkangĩrio biacara ciao ona kũmwe nĩ kũratuĩka ene biacara atĩ nĩ makoretwo na mĩcemanio ya kwĩvangania na kũvanga ũrĩa magagĩkorwo meyumĩrĩirie nĩgetha magitĩre biacara ciao kũndũ ta Kitengera. Na Kitengera nĩ kũndũ gũkoretwo gwĩkũrũrwo mũno hĩndĩ yothe kwagĩa mĩrũrũngano. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria atĩ ene biacara nĩ maracemanĩtie kũvanga ũgitĩri wa biacara ciao nĩgetha itikanacoke gũtuĩka nĩ ikwanangwo kana nĩ ikũhithũkĩrwo. No mũno
maandamano maya ma muthenya wa rucio ni kuroneka ni maturanetie mwena wa mung'ethaniro. Mutongoria wa kima kia DCP Rigathi wa Gachagua ni arite yuthi maikare tu oro micii ona kwina maandamano maya maretio ma muthenya wa rucio na koiga ati giki ni kiundu kingicoka gutuika mwanange kwa munene muno no mwena uyu gikundi kiria gitagwo kia Linda Mwananchi ona kiroiga ni gikajite micemanio iria marabangite ya kiumia giki nigetha magaikorwo me maandamano-ini. Linda Mwananchi maroiga ni magakorwo manyitanire na mbeu njithi hari kuririkana ciana iria cioragirwo cia Gen Z mwaka wa 2024. Gachagua ni ararutite ndumiriri nene muthenya wa ira ekuria wa Munyoro na aroiga yuthi matige kumira barabara-ini tondu ni mabangeirwo ngero na amwe ona ni mabangeirwo ngero nene ta cia kuragwo. Ona ni aroigite ati thirikari kuhitukira mukome na andu angĩ aragwetete ati thirikari ni bangite macangiri na ati njangiri cibangitwo tu nigetha ikorwo ikirehe mwanangĩko na kuratuika maundu maya mabangitwo gukana korwo magithi na mbere na kweheriria gicigo-ini kia Mount Kenya. Gachagua ona ni arahithuritie koiga ati muthenya wa ira ciringi milioni 200 ni irarutitwo thiini wa county ya Ministry ya Interior koragwo bengi imwe kure mwena wa Upper Hill na ati ici ni mbeca irutitwo nigetha macangiri maheo mbeca na matharikire andu na matharikire biashara na nikio aroiga youth ni wega methemane na maundu maya mothe mabangitwo. Gachagua nerete ahuria biashara muno Nairobi gicigo kia Mount Kenya na Kajiado na Naroko akamera matikana hingure nduka ciao makahinga na kera aciari nao makaikara oro micii na matigirire ciana ciao itikoimina barabara ciana cikare oro micii na koiga ciana ni ibangirwo uru na ni ibangirwo ngero na nikio areraga aciari marore ciana ciao muno nigetha itikanoke gucemania na mwanangĩko. Nona Edwin Sifuna aroiga ni makajite mucemanio wa Linda Mwananchi wa muthenya wa Friday kure mwena wa Githii nigetha ati muthenya wa rucio makanyitanira na Gen Zs hede no magakorwo magika mururungano koguo mung'ethaniro haha ukoneka ona nduraria na mwario umwe ihinda-ini riu. Riu kanitha wa bururi wa Kenya naguo ni wikitie muhwa ni wikitie mugambo na kanitha ni ugitie uhoro wa njuragano hindi yothe kwagia maandamano ucio ni uhoro ubatie gukorwo gikinya muthia. No kanitha oho ni yugite thirikari egerie muno gwika maundu ma utheri nigetha icokie mwihoko kuri muingi. Kanitha ni kugero igaga a Kenya ni mathiete na mbere na kuro ni mwihoko hari thirikari. Kwina ndumiriri igiri tofauti rutitwo ni honge cia kanitha. Imwe nari ndumiriri rutitwo ni kanjo ya makanitha mutukano kana Interreligious Council na yege ni ndumiriri rutitwo ni kigomano kia bishop wa kanitha wa Catholic. Kanitha yo ona kuri ogwo ni ronekaga ikinyita baru maundu maya ma maandamano maya mabangitwo muthenya wa rucio. No kanitha ikoiga ogwo ina kiundu gia tahathari ikoiga ni wega kugie na thayo na kanitha igacoka ikoiga maundu ma njuragano mabatie gukorwo magitigithio hindi ciothe kwage mirurungano ti andu mariukaga matugutitwo na moragitwo. Ngwataniro ino ya makanitha matukanu no irigite ati ni kwenda kuririkana yuthi na waria moragirwo bururi-ini wa Kenya mwaka wa 2024. Kamiti ya ihoto cia mundu ni ikoragwo ikiruta ndumiriri koiga andu matanyihire 60 nio moragirwo hindi iyo na angi makiria ma 80 ni manyitirwo migwate na andu amwe na manyitirwo migwate kuma hindi iyo ona muthenya wa muthi matire monekana. Kiririkano-ini kia mwaka muthiru andu angi 16 no macokire actually matanyihire 16 ni macokire kuragwo na magana mangi ma andu ni macokire gutigwo na nguraro cia rithathi. Kanitha wa Gathoreki naguo ni uroigite ati wina kia kinene ni uria muoyo wageirwo kiene na bishop wa kanitha wa Catholic makoiga mena gicakayo kia njuragano iria ikoretwo ikioneka igithi na mbere na kuongerereka na makoiga ona macuthiriria njuragano nyingi itikoretwo ciena bata ni njuragano cingithemwo. Morris Muhatia hindi ya kurekereria ndumiriri ino iria irari na mabishop makiria ma 30 nyaroigite ati muoyo wothe wi bata ti kuga ati muoyo wa atongoria na muoyo wa andu aria itonga na aria nene ati muoyo ucio noguo wi bata muoyo wa athini ndui na bata. Maroigire muoyo ni muoyo na muoyo wothe wina bata na maundu ma njuragano mabatie gukorwo magitigithio kaimana na kanitha wa Catholic uroiga ati maundu magagira korwo atongoria metikire gukorwo magithikiriria kiriro kia muingi koguo maundu makoretwo magithuka ni undu wa atongoria gukorwo makihura githuri na makonania matikwenda guthikiriria mugambo wa muingi. Turio ndeto-ini ino na tutathiete na mbere nayo tugicoka ndeto iria irathi na mbere na gutario ni ngathiti ira ndinayo ni ngathiti ya The Standard na turio maundu-ini maya megi maandamano maya mabangitwo ma muthenya wa rucio. Gitumi kimwe kiria giatumite Gen Zs moimire barabara-ini ni maundu maria mathia na mbere na kuoneka ma witangi munene wa mbeca cia muingi. A Kenya ni makoretwo magikaya muno ona hindi ono makayaga ni undu wa murigo maigirirwo murito wa magoti wathikiriria andu othe no gukaya marakaya kuma thukumi nginya ahuri a biashara gutire mundu utakoretwo agikaya ni undu wa magoti. Koguo ni kimako na ni kieha hindi ria Kenya marathia na mbere na gukaya ni undu wa magoti na atongoria makoneka no mbeca marahuthira na maundu ma witangi na witangi uyu ugakorwo ni uthiite na mbere na kuneneha kwina witangi munene muno wa mbeca utari wonekana. Giki ni gitumi kimwe kiria giatumite Gen Zs moimire barabara-ini mena matokoya hindi o Gen Zs makiumira barabara-ini
nä hä ndä ä rä a atongoria mokaga muingi-inä makuä mbeca na makonia nä hä ndä ä rä a ministers a thirikari mathiaga TV-inä kwigana å rä a meyohete mä cibi ya ciringi mirioni ĩmwe gä kä nä kä å ndå kä a wagi watho nä biå atä andå nä ahå tu nawe othe na andå marengete mbeca ciothe na magoti nawe handå ona kwa hakwä hitha nä gå thiä TV-inä kwä ra andå atä wä yohete må cibi wa ciringi mirioni ĩmwe na iratå iria wä kä rä te atä no cia mbeca ta icio kä å ndå kä kä nä kä o kä mwe kä arakarä tie Gen Zs thirikari kä inda-inä kä u nä yoigä te atä nä aigua kä rä ro kä a muingi na uhoro wa mahuthiro matari kiena ma kimbeca thirikari ni eheanite ikoiga maundu maya mothe ni mekorobooyo na maundu ma uhuthiri moru wa mbeca ni megwikorwo makinyihanyihio no ni kuroneka gutiri undu wacenjirie ona gukoneka gutiri githomo thirikari yahotire guthoma muhiano mwega nä thabarä mä rongo President William Ruto akoretwo agithie Kenya nä makoretwo makirigwo thabarä ici ciothe nä ciake President athiaga thabarä nyingä muno hĩndĩ ciothe thabarä gũtuĩkire gwakĩire no thabarĩ cia President ikoragwo irĩ cia mbeca nyingĩ muno nĩ thabarĩ cia goro muno waigua President atĩ nĩoya magũrũ nĩ athiĩ ũmenye nĩ mamirioni magana onacio nĩ ciathiĩ President thĩna nĩ atĩ agĩthiĩ ndakoragwo agĩthiĩ arĩ o wika oimanaga thutha na mũthabara mũraihu mũno na haha nĩho mbeca icokaga kũhũthĩka na kumwe mbeca nä ihũthagĩrwo na maũndũ na metagwo ma mobilization mĩcemanio ĩmwe kũratuĩka yonekaga nĩ mĩcemanio ya gĩsiasa no ĩkĩragwo nĩ mĩcemanio ya maendeleo na nĩ kuonekaga andũ magĩtwarwo na mabathi na andũ aya matwaragwo na mabathi no macokaga makarũmĩrĩrio mbeca cia kũrĩhwo nĩkĩo tũraiga ũhoro wa mbeca iria ikoretwo ikĩhũthĩka na mĩcemanio nĩ mbeca nyingĩ mũno mbeca igakĩhũthĩka o kũhũthĩka o hĩndĩ ĩrĩa mĩbango ya bata no gũthinĩkana ĩrathinĩkana o hĩndĩ ĩrĩa Akenya no gũteta marateta nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa mathire na mbere na kũmaritũhĩra Akenya nĩ makoretwo na kĩgirĩko kĩa atĩ no magoti mararengwo no mbeca ciao itironeka ikĩhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kĩranĩro kĩa President gĩa kũnyihia mahũthĩro gũkoneka either nĩ kĩariganĩire kana ona gĩtiarĩ ho o mbere kĩarĩ o maheni President hĩndĩ ĩyo thutha wa maandamano maya tũragwĩta ma Gen Zs nĩoigĩte atĩ thabarĩ itarĩ cia bata cia abithaa gĩthirikari nĩ igũkanjwo kana nĩ ikũnyihanyihio no gũkoneka President aragia o mĩario ya kũhoreria mathũgũta ma mũingĩ marĩa marĩ igũrũ kĩhinda-inĩ kĩu President ona nĩ thabarĩ ongereire kuma hĩndĩ ĩrĩa Gen Zs macokire kũrũrũngana thabarĩ cia nja wa bũrũri wa Kenya nĩ ciongererekeire na mũno nginya thabarĩ na mĩthabara mĩraihu gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ikoretwo ciĩ nyingĩ mũno na ici nĩ thabarĩ ironeka ciogothanĩtio na maũndũ megiĩ gũthurwo gwa President kana mĩbango yake ya 2027 President ona ndaikaraga wabici-inĩ ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ President William Ruto ndarĩ aikara State House thikũ igĩrĩ hamwe ndarĩ aikara thikũ igĩrĩ kiumia kĩmwe hĩndĩ ciothe nĩ thabarĩ cia kambeini na kũratuĩka President akoragwo agĩtuma thabarĩ gũthiĩ icigo iria areciria nĩ ikamuhe kura mwaka-inĩ wa 2027 na nĩkĩo wiguaga athiĩ kũndũ gũkũ aikaraga thikũ ithatũ rĩngĩ agaikara nginya thikũ inya rĩmwe tũkerwo President athiĩ thabarĩ ya maendeleo ũgacoka ũkaigua thabarĩ-inĩ ĩyo athiĩte o kwĩranĩra maũndũ marĩa ageka ona kũmwe warora project ĩrĩa President atĩoima kũrugũria ũkona ũcio nĩ wĩra ũngĩrutirwo nĩ minister kana ona wĩra ũngĩcokire kũrutĩka nĩ PS ona rĩmwe no wone thabarĩ yo nyene nĩ tehũthĩrĩte mbeca nyingĩ gũkĩra President project ĩrĩa aratuĩka athiĩ kũrugũria atĩ ũkarora thabarĩ ĩno nĩ ta yahũthĩra mbeca nyingĩ gũkĩra project ĩrĩa rerwo atĩ nĩ yarugũrio no na mũno President nĩ akoretwo agĩthiĩ kũrũgũria project cia rugũrĩtio kabere ũgakora project nĩ yarugũrĩtio no President nĩ acoka na nĩ yarugũrio rĩa kerĩ ona nĩ kũratuĩka gwĩ project rugũrĩtio ona maita makĩria ma merĩ ũkona kũndũ kũu gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩa kũrugũria koguo President agathiĩ kũrugũria project yarugũrĩtio kabere no kũmwe nĩgetha atĩ andũ mahingwo maitho President nĩ ambĩrĩirie kamũtugo ga kũrugũria project na faces akarugũria project na matĩna agoka akarugũria kaũndũ kamwe kanini akamba agakinyia hau nĩgetha ningĩ mũthenya wa rũciũ akona gĩa kũrugũria agĩcoka ta kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga President acerete kuo maita mana kũrugũria project angĩarugũririe ciothe rita rĩmwe no kaũndũ gaka korwo nĩ agekire ge kamwe nĩ angĩateithĩrĩirie na ũhonokia wa mbeca cia thabarĩ o hĩndĩ athiĩ nĩ mbeca na allowances na maguta makorwo makĩhũthĩka na nĩ mahũthĩro maingĩ mũno gũtirĩ mũndũ ũkoragwo imanĩte thutha na President ũtakoragwo akĩheo allowances cia thabarĩ na mbeca ici nĩ nyingĩ mũno tondũ President athiaga e wika athiaga na kĩheri kĩa andũ kũndũ guothe hĩndĩ ĩrĩa President arathiĩ ũririkane nĩ kũratwarwo andũ a kũmũhũrĩra rũhĩ na andũ a kũmũkenerera na mbeca ici nĩ agwo MPs nĩ mbeca cia mobilization nĩ agwo MPs nĩgetha makĩbange kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩgũka nĩgetha President agagĩconoke kuoneke kwĩna andũ aingĩ ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga atĩ kuma mweri-inĩ wa Januari
President athiete kure mwena wa Nyanza maitamana, agathie Western maitamana, agathie Northeastern maitamana, na guothe warora project iria irerwo ati ni ciathie kurugurio ukona ni wira wa thiku imwe no ringi President getha agacoka na kaundu kangi agathie ageka kaundu kamwe tu, kaundu kau kangi gakaigwo muhohio ni getha President agakorwo akiambiriria hau hindi iria agagikorwo agicoka gicigo kiu rita ringi. No kio raigwa kure State House nikuo gukoretwo gukihuthirwo mbeca nyingi muno State House, ona maheo mbeca iria makoragwo makiheo thina wa budget icogwererwo ati ni nyihanyihitio no mbeca ukaigwa ona itinanina ihinda ona riria ribatie gukorwo rigithie ona nuthu ihinda ritinathira magacoka ho kuongererwo mbeca thini wa mutaratara uria witagwa supplementary budgets. No ningi hindi iria President wa bururi uyu wa Kenya atari bururi-ini wa Kenya endege-ini agithie mabururi ma nanja na maundu maya mothe ni makoretwo makioneka magithie na mbere na kuongerereka. Koguo ngathiti ino raiga githomo gitire giathomwo giki ni kiundu kia ng'urikitie Gen Zs ni moigaga kwina uitangi wa mbeca, maundu ma uitangi wa mbeca matire maratigithio na maundu mangi maingi maria maratario ni ngathiti ino githie na mbere na kumulika ngathiti ino ya The Standard na tugithie magoti-ini. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Adan Duale ni arahonokire itwiro muthenya wa ira thutha wa igoti nene gwitikira apology yake ni aratwiragirwo ni undu wa mahitia ma unyarari wa igoti no aracoka ni araheo mukana arerwo maundu macio makinyaga matigecokere ringi. Duale we mwene no retwarite igoti ni kuri mwena wa Milimani na aroiga ati ni agwikorwo agitia watho wa igoti o ni watho uria ugite ati waki wa kihithio kia arwaru wa Ebola kuma America maundu macio ni meritwo marugamio ni igoti no kihithio giki ona kwina order ya igoti ni kironekaga no kirathi na mbere na gwakwo no thutha wa Duale kuga ati ni ahera igoti niragicokire kumuohera. Atwaria cira uyu marendaga Duale oho mieri 15 marendaga ono oho ni unyarari wa igoti atekuheo fine kuge nakuo rigwathe wa Gachagua riu niekitie notithi ya gucokia cira wa kiriko akiregana na itua ria igoti nene rigie kuhagurwo gwake. Gachagua ni oigite ati we ndaiganirire na itua riria riatuirwo na igoti nene no Gachagua ona gicokagia cira ucio riko ni arenda ningi ndagatunyo ciringi milioni 50 iria igoti nene ria muhete ndi undu wa gutuika cira wake ni wari na igeca tondu agituirwo ndaheirwo kanya ga gwitetera. Koguo nyaracokia cira riko no ni arenda ningi milioni 50 ahetwo ni igoti nene itigacoke gutuika ati ni ciatunyanwo. Oguo ha Gachagua ni aronania ena gicunji kimwe kia itua riri ria igoti nene arakenera na hena gicunji kingi kia itua riri aroneka ndaiganire no kone kio gicokete magoti-ini nigetha maundu mothe oneka ni megukiringana na wendi wake. Githie na mbere na ngathiti ino riwa ni mwanene amathukuru ma secondary ni marenda fithi ongererwo na marenda fithi ongererwo na njira nene muno na maroiga thirikari ndikoretwo igituma mbeca wega ona mbeca nyingi ititumitwo o ndira kwina mathina kuratwika mathiete na mbere na kuhiriria mathukuru-ini ni undu wa thogora wa irio kuratwika indo ciothe cia bata cia kuthirwo mathukuru-ini ciongererekete na nikio arimu maroiga riu aciari ni mongererwo murigo aciari ni mongererwo mbeca. Arimu anene amathukuru ma secondary mekuria mwena wa Mombatha kuria mena kigomano kiao kiria gikoragwo gikiao mwaka na guku nikuo maroigire ati fithi ciongererwo na gikiro gia 66% na makoiga maundu uria maikaire ni kuru muno ona marendekithia fithi ya thukuru iria cietagwo national ikorwo kiongererwo kuma ciringi 53 ati aciari marihage ciringi 88 na thukuru nacio iria cietagwo cia provincial ati ciongererwo mbeca nginyagia ciringi 67 no marendekithia thukuru cia day iria ikoragwo ci cia buri ati aciari marihagio ciringi itanyihiire 7600. Chairman wa arimu anene amathukuru maya ma secondary etagwo Wili Mwangi ni arega thukuru ona itikoretwo ikihe arutwo irio njiganu kana ona irio njega ni undu wa maundu uria maikaire na arega thirikari ni yagite gutuma ciringi bilioni 22 ucio niguo thirĩ uria wiho 22 billion. Koguo mbeca itikoretwo igitumwo ni thirikari. Koguo arimu anene amathukuru ma secondary marenda murigo uyu wothe ucokerio aciari marenda fithi ongererwo na gikiro gia 66%. Ngirikia na ngathiti ino ya The Standard. Family ya muiritu wa miaka 21 uyu ni muruto wa Thika Technical Training Institute muiritu wetagwo Elizabeth Gina. Ino ni family na kihana ni marenda gwika uthuthuria munene thutha wa mwiri wake gukorwo wi mutinangie nyumba-ini ya mukomboro kuria mwena wa Thika. He mundu umwe munyite na mwiri wa Gina wakorirwo urengetwo mutwe na agacoka akarengwo ciara. Nyumba ino akorirwo kuratwika yari ya boyfriend kana yari ya mwendwa wake. Gina oho ni kuronekanire athecetwo tuhiu 32 agathecwo tuhiu tutu tuothe ngingo na mugongo na ciara ithathatu ikarengwo. Kuge nakuo mundurume mwene anyititwo ni guthikuria mwiri wa mutumia wake kuria mwena wa Nthiwa. Mutumia wake athikirwo kiumia githiru no muthuri na murio maracokire marathikuria mwiri uyu na uyu muthuri aroigaga ati mutumia uyu wake ni athikirwo hakuhi muno arenda athikwo naku
mugunda-inĩ wa mbembe na kũu Kĩanda. Ndeto nĩ ĩroiga atĩ mũthuri ũyũ matirendaine na mũka wake, koguo nĩ andũ matararĩ ndũgũ, na nĩendaga athikwo kũraya harĩa atariĩ magakona kaburi gake, na atĩ ona athikĩtwo kĩa hinya nĩ ũndũ wa gũthinĩkĩrio nĩ mũhĩrĩga. Koguo nĩ mũthuri wetereire mathiko mathire. Thutha wa mathiko gũthira aretire mũriũ, marathikũria kaburi, maracoka marakinyitwo. Maũndũ macio mothe magatarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ya The Nation. President William Ruto rĩu nĩ akĩrĩte kĩara mũtaratara wa finance bill o akĩgeragia kuga atĩ kwĩ maheni makoretwo makĩhenanio mũno megiĩ mũtaratara ũyũ. President nĩ arĩgaga atĩ finance bill ya mwaka ũyũ ndĩ na magoti merũ ma ũtungata wa kĩmbeca wa thimũ ta ũtungata wa M-Pesa nĩ ũkoretwo ũkĩrwo atĩ wĩna magoti. Arĩgaga kĩũndũ kĩu ti kĩama na atĩ ona nguo cia mĩtumba ona cio itigathĩkĩirwo magoti. No maya mothe nĩ maũndũ marekĩka o hĩndĩ ĩrĩa kwĩna wagagu mũnene wĩgiĩ maandamano marĩa mabangĩtwo me ma mũthenya wa rũciũ. Yuthi makiuga atĩ nĩ marenda kũririkana aruna ao arĩa moragirwo hĩndĩ ya gũkĩrĩra mũtaratara wa finance bill ya mwaka wa 2024. Ndeto ĩno yothe ngathĩti nĩ gataria nĩ rehete wagagu na ĩkarehe wagagu na njĩra nene mũno. We Rigathĩ wa Gachagua nĩ arĩte yuthi metheme maandamano wa mũthenya wa rũciũ na aroiga nĩ kũbangĩtwo njangiri cia gũtharĩkĩra arĩa magagĩkorwo moimĩrĩte mũrũrũngano. Gachagua akĩaria ekũrĩa mwena wa Munyoni anahithũririe arĩga ciringi mirioni igĩrĩ nĩ irutĩtwo cia kũrĩha macangiri marĩa mabangĩtwo nĩ andũ me thirikari-inĩ, na akoiga atĩ maya nĩ maũndũ me magigi mabangĩtwo gũkana kũrwo magĩkĩka gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na gũkũ Nairobi. Gachagua no oigĩte atĩ nĩ ahehereirwo wega nĩ borithi anene arĩa merĩtwo makeiga kando nĩgetha njangiri ciĩgangare, na thutha wa njangiri gwĩka maũndũ maya mothe magero atĩ andũ a mũingĩ nĩo magoka kũnyitwo, na akoiga abitha anene ya borithi ona nĩ mamwĩrĩte matiganĩire na ondo ĩno mahetwo, na maũndũ macio mothe magatarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ.